Wimwega murimi. Nie maritwa makwa njitagwo Purity Muthiurura. Na ndi officer wa Girigaca County ya Kirinyaga. Na njukite guku kwa murimi witagwo Milton Nyingi tondu tukoretwo tugitwarithania nake murimire-ini wa mumera uyu wa nyanya. Na nigutuika ona county ina muradi uretwo Narik na niguo urekirira muno urimi wa nyanya tondu nyanya thiini wa Kirinyaga ni irimagwo muno na ni iheaga arimi mbeca. Koguo ngoretwo ngiuka guku kaingi kaingi thiini wa village ino ya kwirutira na nituthomete nithomithitie murimi uyu ihinda iraihu na hindi iria ahandaga mimera ino twari o hamwe nake na riu nginyagia hau tukinyite no ni ngoretwo ngimuhea advice. No muthenya wa umuthi turenda specifically kurora uhoro wa kurigiriria mirimu ya nyanya na nigetha turigiririe mirimu ya nyanya undu wa mbere uria twagiriirwo ni gwika scouting na njira nguhi gucera mugunda murimi mwega no nginya arore mimera yake uria ikarite ona kungihoteka o muthenya o muthenya agathiururuka mugunda wake akiguragia mumera ucio nigetha onekana kwina kaundu angiona gatagiriire na arikia kuona ri tumaundu tuu ni agiriirwo ni kuhurira thimu nigetha njuke ndore niki kiu aranjira na nigetha ndimuhea advice na riu koguo riria twarikia gwika scouting mugunda uyu ni twarikia kuona mirimu na niguo ngumi classify tondu mirimu ya nyanya ni miingi hena mbere mirimu ihusanite na kindu gitagwo fungal infection kana kuhia ni heho na maita meri murimu wa mbere ni uyu twitaga early blight. Early blight ihutagia mathangu kumania na kuria thi na mathangu magatuika brown na matunda mangikorwo mari okuo namo ni mahutagio ni kaundu kau ka brownish especially kungikorwo kwina uigu muingi na gutari na riera riega kou thiini mathangu macio mathiaga magituikaga yellow magathukia makarega kuhunia matunda uria kwagiriire. Fungal disease iyo ingi kana murimu ucio ungi wa fungal ni late blight nayo ikoragwo injuru muno tondu ingihutia mumera no ihate nyanya ciaku utuku umwe tondu ithurite gukorwo kwina heho nyingi muno ihutagia kuma iguru mathangu magahutia magacoka makahutia nginya stem yenyewe igacoka igathie ikurukite na mimera iyo icokaga ikoma iyothe na undu ucio ingi ingigweta wa murimu ni mirimu ingi iri ngirasifaite iretwo ya muthingitho kana wilting kwina muthingitho maita meri na yothe yonanagia dalili ta ihanaine tondu kwina bacteria wilt na kwina fusarium wilt mithingitho iyo yonanagia na njira ya gukora mumera waku wambiriirie kuhoha uhohete mathangu ukahoha stem ugaikuruka nginya kitina kiu gikaya kuma murimu ucio ungi tuona thiini wa mugunda uyu uretwo tomato mosaic virus nayo mosaic virus muno muno irehagwo ni tutambi na especially white fly tutambi tungiruma mumera wina mosaic handu hangi tucoke tuke mumera-ini uyu ni tuthukangagia ukarora ukona mathangu matuikaga yellowish na ta uria moye ni ati irio cia mumera itho irugagirwo mathangu-ini na koguo mathangu marusi green kara yamo niyo twitaga chlorophyll matingicoka guthondeka irio ringi koguo ona matunda maria mekuma thiini wa mumera ucio makoragwo mari maceke na riu no nginya twicirie tondu ni twona mirimu iyo ri tugwika atia kana tukugeria kumenina na njira iriku na mbere ni tuthomithagia tuhana ta wabici ya Girigaca ati twagiriirwo ni kwamba gwika maundu maria tungika tutathiite nduka-ini kugira dawa ni tondu nyanya ni irĩagwo ni andu aingi muno thiini wa bururi uyu na no ituike cia kurwaria andu mirimu tungiaga kumenyerera murimire wayo koguo undu wa mbere ni kumenyerera uria tuhandite tondu tukihanda nyanya twagiriirwo gukorwo tukimenyerera spacing kana utiganu
wa itina cia nyanya na raini kuma raini na nigetha rera rikaingira wega kou thiini tondu mirimo meingi teyo ya bright yambagiriria kou thiini riria kwagia na micro climate irathondekeka kuo itarereweka koguo ni kwendaga gukaingira rera na gukaingira riwa nginya gitinaini kuria kiri kuma iguru nginya gitinaini na mundu ucio ngi mundu angihanda mugunda wa Kenya nya mwaka uyu kana kimera giki ni angireiro ni gwika crop rotation agacaria handu hangi akahareke mugundo cio uhuruke miaka tetatu nigetha angikoro kuma na thina ungi watigwa kou tiri-ini wa murimo ugakoro wehera undu cio ngi ni ati mundu akihanda ahandaga mbegu iria igutoreriti mirimo na koguo prescription ya mbegu ni yonanagia mbegu iria ingihota kunyitirirwa kutoria mirimo iyo turagweta thiini wa mugunda uyu muthenya wa umuthi na undu ucio ngi ni ati gitina giothe ungikora kihohete wagiriirwo ni ugakimunya ugakieheria thiini wa mugunda gitikagwatie kiu kingi hindi iria mimera iyo irathii na mbere na kuheo mai twarikia gucugurikira maundu macio mothe maria tugwika gutari ndawa ona twarikia kurima wega nigetha heho ndigakorwo inyitiriirwo kuu ni ria tucokaga riu tugeciria atiriri riu ni kwarema twona undu ucio ni ta urathii ugicokagira riu tuguthii nduka nigetha tugure ndawa na ndawa cia heho ikoragwo maita meri kwi ndawa ya kurigiriria na kwi ndawa ya kuhonia already mumera wi muhutie wahuhira uga stop process ya kuhia ringi ukambiriria kurikava na kawaida tugithie kugura ndawa ni twagirio ni kumenya ati ndawa ni urogi na no ithukie mundu ona we uramihuthira uramihutia ona we urahuhira koguo twagira ndawa twabaga tukenda guthoma lebo tondu ni yonanagia ati ni ndawa iriku poisonous muno tumitaga hazardous ni ndawa iriku a bit mild na ni ndawa iriku na ingikorwo iri appropriate atia kwi mumera ucio turahura tha icio riu kuringana na uria ugukorwo mugunda waku uhutetie ni ukumenya kana ukugura ndawa iria ya kurigiriria nayo ni ukuheo kiria lebo-ini yayo kana kibandiko-ini kiayo ni megukwira atiriri urihuhagira thutha wa mithenya iigana na ungikorwo murimu ucio uhitukitie muno no ukihuthire ndawa iyo ya kuhonia na iyo ya kuhonia nayo nayo ni iri thiku iria wagiriirwo gucokera wahura umuthi ni ukwirwo ugacokera ri na hindi ciothe tukirigiriria mirimu tutiagiriirwo kuhuthagira ndawa muthemba umwe tondu no ikorwo i resistant nacio itina iria itari na ndawa murimu uria utari na ndawa ya kuhonia ta ucio wa wilting ni kweheria tweheragia itina icio tugaciga handu cioma igacinwo nigetha itiga spread tondu no uhande mumera ungi o hakuhi na mugunda waku uri wa family imwe na nyanya twarikia kumenya uhoro wa ndawa iria mundu ekuhuhira ikinya riu ringi twoyaga na ria vatari ni kumenya indo iria tukuhuthira tukihuhira na tuciitaga personal protective equipment na no nginya ikorwo i full set tondu ikoragwo na ngobia macicio manyamu ma kurigiriria maniuru ovaroro na gambuti na nginya gloves cia moko wona wehumba wega ugacoka riu ukamenya ugekira in mind ati hindi iria ugutua kwambiriria kuhuhira mundu arutagia mwena umwe uria ruhuho rurathii nigetha ndugacemani nigetha ukihuhira ndawa iyo ndigacoke kuhurwo na kuria ri tondu ungitunga ruhuho na kuria ruroima no withukie ona wihumbite uguo wihumbite koguo warikia kumenya undu ucio ati no nginya wigitire ri riu ugacoka ukoya ndo ukoya mai ukoya ndawa ugathima ukaringiria handu ndo-ini ugacoka ukamikira thiini wa bobo warikia gwikira thiini wa bobo riu nirio ugucoka uigirire thiini wa ciande ciaku uingire mugunda nayo waingira na bobo yaku nduguthii kuhura oro uguo ovyo ovyo tondu ni urorete kabisa kuria murimo waku uronekera riu uguka uhure bobo kurutia iguru uroretie bobo na thi ucoke uinamiririe bobo yaku kuria thi biu urorie na iguru uhutie guothe na kuu gatagati ka mimera ukamake sure ndawa ni ya penetrate nigetha kugie na coverage njega na nigetha ndugatindage ugicokera kuhura ndawa maita maingi ni tondu ni turenda kurigiriria uhuri wa ndawa obvio.